Hari andu 11 aria maranireirwo thiini wa ndundu ya minista gicigo kia Mount Kenya kiraheirwo iturwa 6 hamwe na ciarine ya minista Kithure Kindiki, Alice Wahome, Dagitari Andrew Karaja, Eric Mureithi, Margaret Nyambura na Rebecca Miano ariwe munene wa watho. No itua riri ria president rironekana kwambiriria kuguciriria ndereti ya uteti na kuri na meciria mate gukorwo na minister aige kwaya gutiga kirima giikitio keheri-ini ki uteti, ukionekana ta kina uge munene na uguo gitibatie guthingatwo na njira nene ugai-ini wake kia bururi. Barere yambiriria rucio ni kwirwo thirikari ino ni yanyu niguo gutiga gutuika ati ithuĩ twina gitumi gia kuga ciana citu itirathoma, ni nyingate thukuru, tutie na irio cia kuria, ni maitho aratuhinga na tuhurithanie na ndurire iria ingi. Thiini wa ndundu iria irigite gubunjwo ni president gicigo giki kiari na andu 8 hamwe na wari ni Kithure Kindiki, Moses Kuria, Alice Wahome, Rebecca Miano, Professor Njuguna Ndung'u, Mithika Linturi, Zachary Njeru na Justin Muturi arita munene wa watho, na ni kurari na ritana rinene kuma kuri atongoria a kirima makiuga ati gicigo giki gitibatie ni kuhacwo na ndundu njeru igithondekwo. Riu tutire na uma ati nitugucokerio ite icio ni tondu tutoire turuaga. Turenda tucokerio Moses Kuria tondu uranyitite anake guoko. Turenda tucokerio Moses Kuria tondu oguo ahana ni hari uriekaga. Andu ta Moses Kuria arcio muhirega wa andu gukurike guthie thiini wa administration wagire kwi behave ta mundu ta administrator tondu wira uria uraruta ni wa gusafu Kenyans na wagire kumenya once you are cabinet minister watuka cabinet minister umuthi ndurasafu interest ya kirima. Angikorwo president Ruto aguthondeka ndundu ya andu 22 ta iria arari nayo hau gabere, ni kuga ati kwaya gukorwo kuri ona mweke ungi wa kirima kuongerereka ndundu-ini, no ningi gukuringana na kana mwaho wa Azimio no gwitikira kuoya ite 7 iria kurerekana cigitwo keheri-ini ni undu wa ciama cia mung'ethaniro. Riu turaigua president akiuga ati ni akurora miena na miena na ni mwika rugano kau kanekika Kenya. Alikuga miena na miena ni kuga kuri andu akurehera murango wa thutha moke maingire thirikari-ini. Na Ruto ni arenda gutuhurithania na ndurire iria ingi. Ona korwo twina wendo wa gukorwo thiini wa thirikari ri gatiba yariti horo wa regional balancing. Na kana president arahuthirire mweke uyu kugeria kuha kirima ndama-ini cia mwaka wa 2027, no kiuria kingi kirayumiria haha makiria gukiringithanio na ithabu ria kura iria president aheirwo gicigo-ini giki, no ningi kiuria kingi ni kigie kana ino ni njira ingi president arahuthira kuhoreria urugari wa uteti uria ukoretwo wambururukite kirima-ini kwa ihinda. Cia preparation cia succession cia election iria turorete ya 2027 no itire na kiwa kia any economic situation yo muthi kana any political situation ira ikuo muthi. Tumuhe ihinda ria riu ria kuhingia maundu mamwe maria aretirio ni muingi wa yuthi. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wangũnjiri.